Bururi wa Kenya ukoragwa na makiria ma nyumba milioni 12 iria cikaragwo ni ya Kenya makiria ma milioni 50 oro mwaka nyumba ici nibataraga kuhakwo rangi niguo gucihe wathi mwerũ wa ũgemu. Nindamũgeithia inyuothe mũtwĩroreire. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Gatere na tũrutaga wĩra wa rangi, tũthondekaga rangi na tũthondekagĩra mwena ũyũ wa Kiambu. Kambuni twĩtagwo Legacy Paints Limited na nĩ kambuni yambĩrĩirie 2015 na twambĩrĩirie gũthondeka marangi na nĩtũthondekaga marangi ngũrani ngũrani. Marangi makoragwo marĩ ma mĩthemba ĩrĩ, arĩ nĩ marĩa mahakagwo mĩako na marĩa mahakagwo ngari. Ĩndĩ marĩa mahũthĩkaga kũhaka mĩako makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mũigana wa marangi marĩa mathondekagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na tondũ wĩra wa marangi nĩ ũkoragwo na marangi ngũrani, kũrĩ marangi ma decorative, kũrĩ marangi ma automotive. Marangi ma decorative nĩ marĩa mahakagwo nyũmba. Namo marangi ma automotive nĩ marĩa mahakagwo ngari. Na marangi macio nĩ marĩ ngũrani tondũ decorative nĩ marangi matomaga na ihenya. Na automotive nĩ marangi namo metagwo fast dry kana mo nĩ momaga na ihenya. No ithuĩ tũ specialize na marangi ma decorative, marangi ma nyũmba, marangi ma kũhaka thingo cia mahiga, cia mbaũ, mabati, kana road marking. Ũndũ ũngĩ wa mwanya nĩ atĩ marangi nĩ marĩ ikĩro na kũringanaga na ũhoti wa kĩmbeca wa mũndũ nĩguo kũgũra rangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Rangi nĩ ũkoragwo na grade tofauti tofauti. O ta ũrĩa maũndũ marĩa mangĩ makoragwo, tondũ kũrĩ marangi makoragwo marĩ premium ma kĩrathi kĩa igũrũ na kũrĩ marangi metagwo economy ma kĩrathi gĩa thĩ. Na marangi macio mothe tofauti ĩkoragwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mathondeketwo. Kũrĩ rangi ũtũmĩraga indo ciĩna mbia nyingĩ nĩkĩo wĩtagwo premium. Na kwĩna rangi naguo ũkoragwo ũrĩ wa economy wa ũtahũthĩraga chemicals nyingĩ. Rĩu marangi macio merĩ no ũmone gũkũ nĩ tondũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũkwenda kũhũthĩra grade ĩyo ya thĩ hanini na kũrĩ mũndũ ũkwenda kũhũthĩra grade ĩyo ya igũrũ. No grade ĩyo ya igũrũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ĩikaraga mũno makĩria ũngĩringithania na grade ĩyo ya kĩwango gĩa thĩ. Na ona thengia wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩhũthĩra rangi ũrĩa mũingĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro, indo nyingĩ cia gũthondeka mũtukanio wa marangi maya ciumaga mabũrũri-inĩ ma na nja, China arĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Ũhoro wa low material, kũrĩ material cionekaga locally tondũ o kuo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na kambuni cirathondeka material cia gũthondeka rangi. Na kũrĩ material nacio nĩ cia kũruta na nja. Na tũkuga ta rĩu bũrũri-inĩ witũ kwĩna ũhoro wa material cia gũkorwo atĩ nĩ ironeka, no ũgakora thogora wacio ningĩ nĩ ũrakorwo rĩiga igũrũ hanini nĩ tondũ wa production ya gũthondekera local. No ũgakora rĩngĩ material icio ningĩ nacio ciumaga na nja, thogora wacio rĩngĩ no ũkorwo ũrĩ mũnini hanini tondũ kũrĩa kũringana na ũrĩa rĩngĩ tũkĩiguaga production yao ĩkoragwo ĩrĩ nene, rĩu ĩkahota kũnyihia cost ya production ya material ciao. Kumana na wongerereku wa mĩako na mũingĩ kũhĩmbĩria ũgemu ũrĩa umanaga na rangi, biacara ya gũthondeka na kwendia rangi ĩrĩ na wariĩ mũnene wa thoko. Mĩaka ĩrĩ ho ĩthiangĩte nĩ gũkoretwo na development kana bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkũra na kĩwango kĩa igũrũ. Kũringana na mĩako ũrĩa ĩrako, tondũ nĩ ũrakora kũrĩ andũ maraka nyũmba cia kwendia, kũrĩ andũ individual nao no maraka ciao, makambuni namo no maraka ciao. Rĩu consumption ya rangi ĩrĩ igũrũ na rangi nĩ ũrahũthĩka on a daily basis. Rĩu tũtingiuga atĩ thoko ya rangi ndĩrĩ kuo, tondũ nĩ ũgũkora kambuni iria cirĩ kuo nĩ irahota kũheana rangi milioni nyingĩ cia lita o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na no tuge atĩ kambuni iria irĩ kuo ona iria ira come up nĩ marahota gũkorwo na market share tondũ already demand ya rangi bũrũri-inĩ witũ ĩrĩ igũrũ na provided andũ nĩ marathondeka rangi quality njega
na kiwago kiega rangi ni muri assured na tena mukwedia tondu kwina demand ya rangi bururi-ini witu. Kwa jia biashara ya guthondeka rangi ni gubataraga machine ciri na uhoti wa gukinyaniria ikiro iria cigathikitwo ni thirikari na uguo no nginya ukorwo na urugari wa muhuko. Uhoro wa finances ni tukoretwo na partner Equity Bank. Na Equity Bank ni fegi itaidhetie ojoria ige tulio mwe ao na matu taidhetie na kukoro ne matu heaga finances liria tulafatara finances. Todo ni okora gari ige nwa heo order no in terms of cash hili ulafatara adha isi uri ige siya kukura material kana kura and production uka kura higo uri ige duri na besha. No ugetengera fegi ne ya Equity ne mago kuthikiriria na ne mago kuigua na angikorwo ni mukoretwo na ndogo kana muthianitie na ukarugendo kega ni makuhota gukuhe mbeca na makuhe kana maku finance project ile ungikorwo nayo riu uguo ni tutwaranite na Equity Bank na ona mugirora tiru ino ihaha noyo tuhuthiraga tondu ni twendaga mbeca citu cigerere Equity to nao ni matuteithagia riria turabatara mbeca. Muthuri Tigatere marutaga wira uyu mari hamwe na mutumia wake Perez Gatere uria uratucorera mbica ya moritu ma biacara ino. Mathina ni tukoragwo na mathina maru materials kuma hindi ya COVID ya biari ni kwambirie kugia challenges kuria materials ciaimaga gukigia shortage ugakora material iria murahuthira ri ni ciradipa na maritwa mukaboco muhuthire formulation mu upgrade formulation nigetha ikinye standard ya rangi ria murenda. Ya kere competition. Competition ni gukoretwo nayo marketing ya do materials ni mugakora material ino ni wona umuthi rucini kwaga na wina undohetwo ikaboco uthii ugiethaga ugiethaga alafu material cioka cigoka ci different ni ukaboco upgrade formulation yaku ya rangi nigetha imit standard ya rangi. Ehihi niyowe sekta cia miako na uthondeki wa ngari igoko bururi-ini oro mwaka cihuthagira lita milioni 25 cia rangi oro mwaka. Ndoroi riu ni wamenya njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge.